Hĩndĩ ya icera rĩa ambassador wa bũrũri wa Iran gũkũ bũrũri-inĩ Jafar Barmaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo gũthũrima ũthondeki wa macani mũthemba wa orthodox kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mamwe ma matinga nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũthondeki wa macani maya. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa Zone 5 na ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mwena-inĩ wa wendia rũhonge-inĩ rwa KTDA John Mithamo wa Susana, nĩ marĩkĩtie gũcera bũrũri-inĩ wa Iran na gwetha thoko ya macani maya ma orthodox, na kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrendia gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa macani maya. Na nĩtwĩrĩga gũthiĩ gũcera Iran gũcaria market, na twathiĩ kuo nĩ maugire onao nĩ magũka kuona ũrĩa twĩkaga atĩa, na tũrĩ akenu mũno tondũ tuona market ĩyo akũria itũ kombo ũyũ tũtindaga tũkĩaria ũhoro waguo makũgĩa na mbeca. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kwa Iran kũgũra cai witũ na to embrace issue wa orthodox tondũ nĩguo wĩna bei na wĩna market njega gũkĩra ũyũ traditional CTC. Gũkĩringithanio na macani ma kawaida na marĩa makoretwo makĩendio, macani ma orthodox nĩ mareka wega thoko-inĩ cia nanja, kũrĩa o harĩ kiro ĩragũrwo na $3, na ũguo angĩkorwo ithĩi cia macani nĩ igũkorwo ikĩhĩmbĩria ũthondeki wa macani maya, arĩmi nĩ megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene. Nĩ tũkwenda mũkũria athikĩrĩrie ũrĩa thoko ihiana, nĩkĩo akĩgĩa na mbeca, na nĩtũgũthiĩ tũkĩmataragĩria kũrĩa mbeca cirĩ. Na no njĩre KTDA makinyire ũguo mathi magĩetha thoko nyingĩ na thoko ikũhota kũgũra macani mitũ wega. Ukiangalia average ya CTC saa hii kwa KTDA kwa mwaka huu tuko $270. Kwa hivyo orthodox unapata bei mzuri kushinda CTC. Wa Susana ugĩte thirikari nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũrehe macini cia gũthondeka macani ma orthodox kũrĩ matinga ma macani, na rĩu marĩ na mwĩhoko mũnene wa gũkũra mũrĩmi wa macani kuma ũkombo-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ mũnene wa Wambũgũ. Thirikari nĩtũramĩũria tondũ nĩ yatwĩrĩire ũhoro wa macini icio cia orthodox. Nĩtũramĩũria factory icio maugire nĩ magũtwĩkĩrĩra macini cia orthodox nĩ twetereire. Nĩ market njerũ na andũ mathiaga magĩcenjagia kũringana na mũtĩ ũrĩa ũracenjia. Koguo ũkorwo cai ũrĩa na goro thĩinĩ wa thĩ na nĩ wĩigua orthodox, it's $1, ũkorwo na $1 above wa CTC. No nginya nacio matinga maitũ ma-invest na mateithie thirikari nĩguo mbeca nyingĩ igakinyagĩra mũrĩmi. Ambassador wa Iran Jafar Barmaki augĩte ta bũrũri wa Iran nĩ megũkorwo makĩongerera gĩkĩro kĩa macani mũthemba wa orthodox marĩa maragũra kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. More than 50% of the orthodox tea is produced in Kenya. So there is a big market in Iran and we care about the process of the production. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kangaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.